Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩigithia na rũhonge rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ, rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ, wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari na rũhonge rwa ngombo cia yunivasĩtĩ gĩtumũrire ndereti hiũ, amemba a kamĩtĩ ĩno magĩkĩrĩra nganja maũndũ ngũrani arĩ hamwe na mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ cia mũingĩ na arutwo arĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. What informed the decision to place our students in private universities? Kamĩtĩ ĩno oho ĩkĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa makiri ma arutwo gũkorwo magĩthomera yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe thengia ya gũkorwo kũrĩ na mĩeke ya kũigana thĩinĩ wa yunivasĩtĩ cia mũingĩ. There is no excuse as to why you should not send all these kids to public universities. In any case, private universities, some of them are very expensive. We know that there are some programs that are very popular, and I just gave an example of dentistry where we do not have enough capacity. For such programs of national strategic importance, which universities have limited capacity, then we can still explore the opportunities in the private universities. But Mateta oho makĩyumĩria atĩ kuma mwaka wa 2017 arutwo arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe makoretwo makĩgunĩka makĩria ũkĩringithania na aruna ao thĩinĩ wa yunivasĩtĩ cia mũingĩ, kũrĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2019 2022 arutwo aya magaĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2.3, mwaka wa 2020 2021 makĩgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 2.7, na mwaka wa kĩgĩna wa 2021 2022 makĩgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 3.3. I've looked at the figures you presented. Generally, a student in a private university benefits more. We are the ones killing the quality in public universities by channeling all our resources to private universities. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩrecũrania kũrũgamia ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, ũhoro ũkiumbũka atĩ kuma mwaka wa 2018 wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ndĩrĩ yathũrima ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgaĩrwo arutwo thĩinĩ wa yunivasĩtĩ 31 cia andũ kĩũmbe, arĩ hamwe na University ya Mount Kenya, KCA University, Kabarak University na Zetech. Ici arĩ imwe cia university iria igayagĩrwo namba nene ya arutwo. It does not make sense to us that government money is going to both national, I mean, public and private universities at the same time. Then you choose to prosecute by way of audit only the public and ignore the private for all this time, then to come and say you don't have capacity. Perhaps it's time even this committee takes a bold step and just stops the funding that is going to private universities until these audits are available. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.